Ana nene kukamina ule uito Sir James no niwe watu manika kwa mwana wako anayekulelea na wikanida hivi wikumseni na ni ule mmoja kama mwana mai brother kuyabe sisi kusema Sir James ndio kwa Petans. Mudumu huyu ni Petans atiye Petans yote. Ako katu titodo wao kwenda. Ndio wao te. Petans ndio tukuge hizi Sir James. Thank you very much. Father Nona ndio wao te yo. Ogora mafati na marema hatigara kwa program yetu kile mmoja kwenda. Ni tu akohe.
ona rumwe kai tukaro turani na kwikero itekwe igareke ni kwenda gwita muna wako mundu ni tumanetie ko kunene na mundu ni tubiete ko kwiki na mundu tuoneka na mundu maingi nake mundu nduiteyo tukishonoranaga onoka ni mundu no mwe atuka wako Nikurale kuhindura nyumba ya nyina wako na niye ndiye kunyandika. Tunadikio gani sikete? Kutia daima noni kutia ite. Oyo ena makanisa maingi muno ma Kristo. Na niye ngenania tondu kindu kimwe ni ari hadafu. Ona sikwe tondu kindu kiega kwa kupika bishop no gena character. Are you together? For no get to Gana character, a modern Moka Katia. Oh, you need a character. Nanian Canania. Now, Jokana Canaria, the Homo, my brother. They could get the beginning of the Soto, the Katikan Monore, Ikikarana JJ, every time. Ona la Tuhana Moro de Muvento, I have agreed to me or so no ahead. Reverend Father, I need to tell you a Cristiano family, Reverend Sir James, Mother Nerobosho, Tomuku Yesu Kristo, Uneno wa Yesu Roka, Mother Nihena Shakia Kehuku Kitadiraga, Moromoini wa Ihenero, Mother Nerobosho. Dina rikado nyingi kumwona mucemanitie gikaro giki ni undu wa githio kia mami witu na Reverend Sir James toguo my bishop Paul Kuria Auga. Sir James ni mwende muno toria muthie na guciria yo ni thiori mwarimu wako ngũthikũtuĩria muno the difference between ni wathomithia kaũndũ no wendwo nĩ andũ na matigũtĩe no gĩtĩo nĩ ndwarĩkia kuona nĩ kĩagwo makĩria tondũ kĩo gĩtũmire andũ aya othe moke matigĩte maũndũ maingĩ kwa mũigua bishop akĩmagweta ona Reverend Father Clement gũkorwo gũkũ ũmũthĩ nĩ ti mũthenya wa hekalu ti mũthenya wa mina koguo no ndĩmũcokerie ngatho tondũ family ĩno ya Sarah na mũtumia ake na ciana ciake nĩ andũ akwa, they are part of my family. Na rĩu nĩ tũkĩte hathi na mwena ũcio wa family na mwena wa kanitha na mwena wa ũhuru wa biacara